Kĩgomano kĩa atongoria mabũrũri ma Afrika irathĩro kĩgiĩ mabarabara, ũgima wa mwĩrĩ na ũthii wa na mbere mũciĩ wa Entebbe, Uganda, kĩrutire mweke mwega kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũria gũkorwo kwa ũrũmwe na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya. President na ũrĩa ũkoretwo mũhari wa mbere kwendekithia ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya harĩ maũndũ matiganĩte, yonekire kũhinyĩrĩria mũrũgamo ũyũ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ. I have a problem with the very same bureaucrats who are responsible for the air conditioning, who unfortunately also take a very long time, bureaucracy and red tape, where we have partners who are willing to come on board, do different projects, but are frustrated by our bureaucrats, and it takes sometimes 2 years to get approval to do a project. And we tend to forget that East Africa is not the only place where people can invest. If they are frustrated in East Africa, they will look for other alternatives. So we must be much more welcoming to private capital that is willing to invest, especially those willing to invest in our priority areas. President agĩthingata mabũrũri maya gwetha njĩra cia mwanya cia kwĩyendia kũrĩ aigithia, ũndũ ũmwe na gwĩkĩrĩra ũnyitanĩri wa kambuni cia andũ kĩũmbe na thirikari nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. We need to be able to look at ourselves as a destination of 160 million people in order to be able to attract the kind of investment that we need, be it in healthcare, be it in infrastructure, or any other sector. No na kũrĩ ũguo bũrũri wa Kenya nĩ wĩgetheire ngumo kĩgomano-inĩ gĩkĩ, thutha wa President wa Uganda Yoweri Museveni kũgathĩrĩria waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR, na kuga mũtaratara ũyũ nĩ ũgacĩrithĩtie ũkui guothe bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũthomwo naguo nĩ mabũrũri mangĩ. With the standard gauge railway now in Nairobi, it costs $5 cents per metric ton transported on the railway compared to $15 cents per metric ton transported on the road. Wote ndani ya East Africa Community tubadilishe mawazo yetu. Zile fedha tunazozikusanya, yale mapato tunayoyapata tuyatumie vizuri, ili baadhi ya miradi tuihendo vizuri sisi wenyewe. Atongoria angĩ arĩa mekinyirie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na President wa Tanzania John Magufuli na mũrũnawe wa South Sudan Salva Kiir, na arĩa meranĩire ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ wa Afrika ya irathĩro. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.